Mwĩroreri wa Kameme TV, makĩria mwendi wa tabarĩra ya ng'ũndũ na wĩikaro, ti rĩmwe kana merĩ ndanaringa thenge ngakwĩra marĩa we ũkwenda nĩmo niĩ ngũkorwo ngĩkũrehera. No ciumia cigana ũna tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda, makĩria mĩhaka. Na ngwĩciria kũrĩ macira maingĩ marĩa makoragwo igoti-inĩ ona kana gatagatĩ ka andũ nĩ macira gĩthemba gĩkĩ, haha nĩ hakwa harĩa ti hakwa, nĩ ũkire gwakwa anga nĩ nyingĩrire gwaku anga nĩ njakire gwaku, maũndũ macio mothe. Na ciumia inya tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩteithũra ngucanio ici kĩwatho, tondũ ikereka nĩ rĩa kũmenya watho. O rĩngĩ na mũthuri hete gĩtĩo Kamau wa Bushline. Yes. Geithia mwĩrori wa Kameme TV. O rĩngĩ mũririkanie hena ũngĩ watuona ũmũthĩ kiumia kĩu kĩngĩ atakuonire. Mwĩre wĩtagwo atĩa, ũkoragwo kũ, angĩenda gũcemania nawe. Nĩma. Na ningĩ nĩkĩ ũratungatĩra thaa ici tũkĩaria maũndũ maya. Asante sana. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Isaac kana Kamau wa Bushline. Bushline nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Tũkoragwo Ruiru taũni o hau hakuhĩ na KCB, nĩho tũkoragwo twendagia ng'ũndũ. No mũthenya wa ũmũthĩ na ciumia icio cikoretwo ikĩhĩtũka, tũkoretwo tũkĩ address issue ĩgiĩ land boundary dispute. Na mũthenya, the last Sunday, the last week, nĩ twakoretwo Ah, ndiũ nĩkĩo tũkĩaria ndĩrenda ũhoro wa Sunday mũno. Nĩ wa kana na wa gatano. Ngwĩciria kana nĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩheo kiugo mũno Sunday nginya Ngwĩciria. nĩ twakoretwo tũkĩrora maũndũ maigana ũna kana ga process, gacĩra ka nĩ atĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩone nĩ ha tũgũkinyia na nĩgetha tũteithie mwĩroreri witũ. Yes. Na mwĩroreri ũcio nĩguo wendo wa, wendi wakwa. Na tũgakorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe, tũkahutia cibũ. Wa mbere tũkauga no tũiguithanie niĩ nawe, angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũyũ. Twaremwo tũthiĩ kũrĩ cibũ. Cibũ oke atũiguithanie. Tũremwo tondũ we ũkĩrĩ o mũndũ mũritũ. Tũrĩkie hau cibũ atũtũme kũrĩ registrar. Registrar. Registrar akorwo agĩtũma survey wake kana akorwo agĩũka na On the na aruti a ground. wĩra thĩinĩ wa obici ĩyo. Oka nĩ mekĩra nginya itoka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, macini nĩ mahũthĩra. We tondũ ũkĩrĩ o mũritũ rĩ, ũkauga we ndũĩ ũguo, ona ndũrarĩ kuo tũgĩthima. We no tũndũ ũrakorire kũu twĩkĩte atĩ. Survey nĩ auga mũgũnda ũhana ũguo. Ehe. Nao hathiaga atĩrĩrĩ kuma hau, surveyor nĩ akuonia we haku nĩ nginya haha na ũrĩa ũngĩ hake nĩ nginya haha. Cibũ e harĩa rĩ, no ere andũ nao andũ aya aggrieved, rĩu we nĩ wonio gwaku nĩ kũ, we nĩ wonio gwaku nĩ kũ, iganĩrai mũndũ nĩ aikare harĩa haba, Harĩa hake. harĩa habatiĩ na harĩa he hake. Ũka realize atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ athiĩ na mbere na kũng'athia, nĩ auga ona mũnjĩrĩte inyuothe ndikũigua. Nĩ atĩa ũgwĩka we na nĩ ũrenda mũgũnda waku na nĩ ũrabatara development? Assuming ndũĩ kwĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti. One, no akorwo nĩ gwaka ũrenda gwaka na nĩ ũrenda kũhĩtũkĩrio mwako. Kana nĩ kwendia ũrenda kwendia, ũrutaga wĩra wa kwendia. No wendie mũgũnda ta ũcio, ũkũrehe customer hau Anjie nake kũgiĩka. ũyũ oke na hiũ. Rĩu ona nĩ rĩtwa ũgũkorwo ũgĩthũkirie in such a scenario. Kĩrĩa hathiaga surveyor arĩkia gwĩkĩra beacons rĩ na kũmuonia o mũndũ harĩa akinyĩte rĩ, acokaga obici. Acoka obici akamwĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũ compile report ya wĩra ũrĩa wothe Ndaruta. ndaruta. Na report ĩyo nĩ athiaga akamĩthondeka, akamĩ addressera andũ ana. Number one, aka address cibũ. Githĩ ndarĩ ho na nĩ amwĩrĩte nĩ aroka. Agacoka inyuĩ mũrĩ erĩ rĩ, o mũndũ akaheo copy ya that report na agacoka akanengera registrar the same copy. Nĩ ya kũhũthĩrwo nĩ andũ aya Erĩ. Andũ erĩ. Number one, registrar nĩ ekũmĩhũthĩra. Number two, inyuĩ parties nĩ mũkũmĩhũthĩra. Ũngĩreherwo report ĩyo kuma gwĩ surveyors of, kwĩ district surveyor rĩ, na we nĩwe ũrarĩ na thĩna rĩ, na nĩ wona nĩ wandĩkĩrwo nginya remarks hau rĩ, na findings nĩ ciandĩkwo rĩ, no ũtige wana na mwĩtĩo, tondũ nĩ ũrimũ kaingĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra in such a scenario. Uge atĩrĩrĩ, sawa nĩ ndaiganĩra, angĩkorwo inyuothe nginya government body nĩ yoka nĩ yauga ũũ rĩ, let me stay where I'm supposed to be. You get it? Okorwo nĩ mũhaka njeherie. Ĩĩ, okorwo nĩ mũhaka rĩ, weherie. Okorwo nĩ itina cia kahũa kana cia macani rĩ, Eheria. ũcogacogie. Okorwo nĩ kĩaga kĩa ngũkũ rĩ, wĩige harĩa gĩbatiĩ. Akorwo nĩ nyũmba rĩ, aria na ũyũ. Ona Mũmenye. maandĩko makiugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wega ũiguithanie na mũkũnyiti atanagũkinyia harĩa, tondũ wakinyio harĩa nĩ ũgũkorwo na chances nini cia gwĩtetera. Ndũkore ũyũ ũrakwĩra nĩ wĩingĩrĩte gwake ũmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wakĩte nyũmba, nĩ ndona riboti ĩ, na nĩ yoka ĩ, rĩu kaindĩrĩ rĩ, ko atangĩkĩhe ihinda rĩigana ũna ĩ, ngorwo ndetha mbeca njake kana thamie nyũmba ĩrĩa. Kana ona tũthogorane. Nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo ka space gaka nĩwathondeka nyingĩrĩte a gwaku. good platform ya negotiation na kwaria. No nĩ ũthiaga ũka realize ona mũhetwo riboti ĩyo. Ona araneo agatarũra. Kũrĩ kĩũmĩtie kĩinĩ. Araneo that report akamĩtarũra. Tũgori mũũ niĩ ndirutaga. Ai aya, reke ngwĩre, Andũ nĩ in aritũ. Land boundary dispute gũkoragwo na vituko. Andũ nĩ aritũ. Now reke tũthiĩ na mbere. The copy ĩrĩa ĩnengerirwo registrar, nĩ ũbatiĩ we ũra move this issue, angĩkorwo still nĩ arega kwehera, ũthiĩ kwĩ registrar, tondũ kĩwatho registrar nĩwe rĩu ũbatiĩ kũ determine atĩ ũyũ e harĩa atarĩ kana mũhaka ũbatiĩ gũkorwo hana ũũ. In that case, after the registrar amũkĩra riboti, ripoti ĩyo, we mwenyewe nĩ aumaga ofici agoka on the ground with the report together with the surveyor who did the work, akamwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ kwene ũrĩa gũtabatiĩ na we wĩ harĩa hagũbatiĩ. You get that? And then akamake a determination na akandĩka irũa rĩa kuga ũyũ aingĩrĩte kwene mũigana ũhana ũũ. Mũigana ũhana ũũ, na aka reinforce kana aka attach report ya district surveyor, and that is normally the final. Now challenge yũkagĩra rĩrĩ, nĩ ũthiaga ũkarealize nake registrar nĩ mahũragwo mũno, tondũ nĩ athiaga agakorwo nĩ aheana such a determination, but mũndũ ũyũ ũrang'athagia kwehera thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, ona arĩkia kũng'athia rĩ, registrar angĩheana determination rĩ, yũke hihi mũndũ nake ecirie kũka kuomora, tondũ nĩ aheo determination, ndũĩ mũndũ no ecirie we nĩ ũngire mũno, amweherie oe kanyũmba ate na hau rĩ. Kaingĩ mũndũ ũrĩa no athiĩ igoti-inĩ na athitange registrar gũkorwo atĩ nĩ amĩkire determination, ona no uge ndarĩ ona registrar, ona ndarĩ aserve, ona they can raise all manner of issues. In that case, nĩ ũthiĩ ũkarealize registrar nĩ akũrequestaga, we mover, thiĩ igoti-inĩ ũthitange so that uge nĩ ndegete kwandĩka riboti. Ĩni nĩ ndegete kũ determine, nĩgetha igoti rĩkũhe a court order compelling me registrar gũcerera mũgũnda ũrĩa na kũ make that determination. Na niĩ ngorwo ndĩehereire thĩna. Nake akorwo eyehereire thĩna wa atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ ona angĩgathiĩ appeal kana ecirie atĩa rĩ, ndarĩ handũ Igoti. Agathiĩ, tondũ niĩ ndatũmirwo nĩ igo Nĩ igoti. Igoti atakĩrĩ mũndũ. Ko athiĩ akore igoti kĩũria. Ĩ ndathiĩ akoria igoti kĩũria rĩu hĩndĩ ĩyo ndũĩ actually by the time ũrathiĩ igoti-inĩ, ndũnathiĩ gũthitanga ũyũ mũragianĩra nake mĩhaka. Ũrathiĩ gũthitanga Ũrathitanga registrar. Registrar, nĩ gũkorwo registrar nĩ aregete gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo nĩgetha igoti akĩũruta. Rĩmwĩre we mũndũ ruta wĩra waku. Ĩni nĩgetha arute wĩra wake. Now it's a wrong process, tondũ rĩu twaingĩra igoti-inĩ rĩ, you know you are the expert applicant we mwenyewe. Ũthiaga ũkarealize no nginya ũ attach mũndũ ũyũ as the interested party, tondũ ũyũ ũrathitanga registrar, no nginya ũ attach ũyũ interested Interested. party. However, cases cia mĩgũnda nĩ ikoragwo i very sensitive, especially in our courts, environment and land court. Ũkarealize mũndũ ũyũ nĩ ũkũmwĩta oke akarega gũka. Igoti nĩ rĩkũmũhe a second chance, nĩ aserve rĩngĩ during hearing, na no ang'athie gũka. Gũka. No mwĩroreri wa Kameme TV, tũkoretwo tũgĩthiĩ wega na tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ boundary dispute. Ngwĩciria nĩ waigua nĩ gathabarĩ gakoragwo ge karaya, na korwo no tũhote kũ make a solution kana gwetha kĩhonia o harĩa mbere mũtanoka karũgendo kau gothe rĩ, no hakorwo he hega, tondũ Gĩkũyũ aigire mũteng'erania na mũteng'erio othe gũtirĩ ũtahũmaga. Nĩ ma. So onawe ũkĩng'athĩria kwene na nĩ ũraheo sense, angĩkorwo nĩ ũrerwo wĩna issue na boundary, tamba wĩyũrie kana nĩ ma. Ũthuthurie. Ũhũthĩre maratathi marĩa wĩna morore, tokorwo we nĩwe wahĩngĩcirwo, nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũhũtha. Tũkoretwo na ihinda rĩega. Niĩ nguga Ngai wa muoyo arokũrathima. Tũkĩambĩrĩria ngugĩte njĩtagwo Kamau Isaac kana Kamau wa Bushline kuma mwena wa Ruiru. Na niĩ ngagĩtwo Njũgũna wa Ng'ang'a. Ĩkoretwo ĩrĩ mweri ũmwe wa kũhungura thĩinĩ wa ngucanio ciĩgiĩ mĩhaka, maũndũ matiganĩte, na ndĩna ma gĩthomo kĩrĩa wakorwo ũkĩamũkĩra haha gĩkĩ, ona ndũngĩkora kĩrathi reke ngĩkwĩre gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa biũ na kĩna ũma. Ngakiuga atĩa nginyagia hau, mwĩroreri nĩ ũĩ ũrĩa mĩtaratara yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ na ota Kamau, na ngagĩkwĩra handũ ha gũka macira macio mothe na makĩrĩ ona ũritũ wa mbeca, ĩtĩkĩra harĩa mbere mũiguithanie, okorwo wĩ mahĩtia-inĩ inama onawe ũkorwo ũhoro ũgĩthiĩ wega. Ningĩ no akĩigua gũtirĩ ũtahũmaga. Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a. Tabarĩra nĩ ya kana ikerekana rĩa kũmenya watho, tabarĩra nĩ ya ng'ũndũ na ikorwo maũndũ no maragĩra na Kamau ti rita rĩa mũico wa muona. Twĩna karatathi kena maũndũ mana matano marĩa we ũbata gũkorwo ũkĩmenya. Thiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ĩno. Ngai arokũhe matũ mega ma kwamũkĩra ũtaro ũrĩa twĩnaguo. Mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa magemio tũgũthoma ũrĩa tũngĩthondeka balloon cia kũiga metha igũrũ. Ũgũbatara balloons, mauthi, glue, mbakũri igĩrĩ na maĩ. Tinangia mauthi maku tũcunjĩ tũcunjĩ tũnini na makorwo nĩ ma marangi ngũrani. Huha mbaruni ciaku wega na ũcikundĩke mĩcũrĩ. Ningĩ mbaruni ici itigakorwo cirĩ a mũigana ũmwe. Itĩrĩria glue yaku mbakũri-inĩ ĩmwe, ũcoke ũikie mauthi maku thĩinĩ nĩguo makorwo makĩnyitana. Warĩkia, anjia kuoherera mauthi maku mbaruni-inĩ ciaku mũthiũrũrĩ gĩthiũrũrĩ. Wona mbaruni yothe nĩyoheka na mauthi, mĩige handũ nĩguo ĩkorwo ĩkĩũma. Warĩkia, rĩu wĩna mbaruni ciaku cihana magemio na no ũcigĩrĩre handũ metha igũrũ ona kana ũcurie.